Shesheni hakuhe nawe. Onoro ne inoro ohege. Nakai muge ne mutare. Inoro FM. Inoro miaraho. Keha thutha wa mutumia kuraga ciana ciake igiri thutha wa gucikia ruini rwa Mathioya. Mwikiriri giti wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia gucera mucii kwa mutigairi Raila Odinga na President Ruto gwikinya igongona-ini ria mathiko maithe wa munene wa mbutu ya borithi Douglas Kanja mwena wa Thome kaunti-ini ya Laikipia. Turaikoroka nginya rui Mathioya hari itikine ndiramuria wega mwana waikia ciana mwana ko auga we tiwe waikia ndiramuria ni urwaraga ndiramugutha ruhe ananjira ciana ciaikirio haha. You take heart mama, take heart. We will find him there. He's a great man. He was a great man, just like his father, like son. I want to thank SK on behalf of the Odinga family. I want to say a big thank you to SK Macharia. We mwena Gladys Wangari hara murenda gucokia bururi uyu ri tutiramenya ni hatondu murauganiririe die nitake ithe turenda andu makona thayo ndikwenda andu mararia miario iramahingica kuhurithania andu bururi uyu tondu nitukwenda tukorwo twina thayo bururi-ini uyu. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 7. Fidelis Wanganga. Turambiriria na ndeto cia Kiha kuma kaunti-ini ya Murang'a na borithi mwena wa Gaturi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu ni maikitie ngono muiritu wa miaka 24 thutha wa kumwikwa kuraga ciana ciake igiri thutha wa gucikia rui-ini rwa Mathioya. Ciana iria iragerirwo ngero ni cia ukuru wa miaka 7 na mwaka umwe na mieri 8 na mĩĩrĩ yacio nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo. Tũhũndũke kuo nĩguo tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Victor Kinuthia atumenyithie harĩa maũndũ makinyĩte. Ithu turari handu macakaya-ini twina mathiko muthenya wa umuthi na nie ria ndiraiguire mbu ndirahurwo ni mutumia umwe thimu aranjuria wa yuni kai wiku na ni kuragwo mbu rui Mathioya. O hau turera atumia ndari nao tuikuruke na turacemania na muiritu ucio mwene ciana ndiramoria mwamutwara kumaja mamutwara borithi mugimutwara borithi agekia ati na tutiwe nikieka no ko ciana cie githaka-ini. Turaikuruka nginya rui Mathioya hari itikine ndiramuria wega mwana waikia ciana mwana ko auga we tiwe waikia ndiramuria ni urwaraga ndiramugutha ruhe ananjira ciana ciaikirio haha riu ndera jenzi ara twaina utondu turaugire bufio augire we ni guikio ciaikio ndoe ni amaraiki aramaikia ati arohetwo moko ndiramugutha ruhe ni hwetikie ku ati ciaikirio hau uguo handu hari na mifera ndirera twae na wothe jenzi maringe murimo uria na ithu tutugo murimo uyu tuka tuikurukite na rui turoka tukite turakinya ndia haitagwo ya riri oni ndamera tucoke rugongo mwana ari rugongo na turaugire ri turena tuingire rui nigetha twambate na rui niho turonire kairi. Thank you muno Fidelis gwiciria no warikia kuigua ucio ni umwe wa andu aria marambiriirie mihango ya gucaria twana tutu o muthenya wa ira kuma riria giko giki kia magigi kirekekire na gwiciria no wakeigua agitariria maria mothe maracemanirie namo kuma muthenya wa ira. Mutumia uyu kurerikana arakoretwo auma mwena wa Marara kuria hikite na arauga oka guku mucii kuona baba wao tondu ni murwaru na kinya niguo aracokire guikuruka na ciana ciake kianda kinene kundu kurayama kuria araikiirie ciana icio ciake igiri. Ni uhoro tukurumanirira naguo na tuthie na mbere kumenyithia muthikiriria wa Inoro FM maria marathie na mbere kwiyumiria kuma guku rui-ini rwa Mathioya mwena wa Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia ngucokeria mutumia wa Odinga niwe Dr. Aida ni acokeirie muikariri gitu wa kambuni ya Royal Media Services gatho akiuga ni mathabari orata wao yambiriirie miaka-ini ya 90. Mwandiki witũ Sam Njuguna ni araithirania ici. Mugikuyu akiuga ndugu ni makinya na ibataraga o kurimirwo na ni kumana na thirito njega gatagati-ini ka family ya Odinga na iria ya muikariri giti wa kambuni ya umemerekia ya Royal Media Services niwe SK
Macharia, ndagĩtarĩ SK Macharia agĩtabania icera nginyagia mũciĩ-inĩ kwa mũtigairĩ Raila Odinga mwena wa Oponda Farm kaunti-inĩ ya Siaya. I want to thank SK on behalf of the Odinga family. I want to say a big thank you to SK Macharia. Ndagĩtarĩ Macharia ambire gũcera kaburi-inĩ ka mũtigairĩ Raila Odinga nĩko ka Kang'o ka Jaramogi ũrĩa nĩ mũrata wake wa mĩaka mĩingĩ. Whenever you have been hearing rumors that Kikuyu called SK even during Matiba's time that is supporting Raila Odinga or others during Kibaki's time and Uhuru's time is because they are my brothers. Thutha ũcio erekera mũciĩ mwena wa Oponda Farm na nĩguo kũmĩrĩria mama Aida Odinga hamwe na ciana ciake. You take heart, mama. Take heart. We'll find him there. He's a great man. He was a great man. Just like his father. Like father, like son. Ndagĩtarĩ SK Macharia akĩraha thiritũ ya mĩaka mĩingĩ na Odinga akiuga atigĩirwo Raila hamwe na mũrũ wa nyina Oburu na ithe wao Jaramogi Oginga Odinga. They were left for me and she testifies to that by the father Oginga Odinga. The story of the Odingas and SK goes a long way. It started way back in the early 90s. Mwena-inĩ wake mama Aida Odinga nĩ acokeirie ndagĩtarĩ SK ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩmĩire na gũtũria thiritũ na ũrata na famĩlĩ ya Odinga na ĩrĩa augĩte yathimindirwo mĩaka-inĩ ya 90. And SK has been a close friend of this family. I remember in early 1992, sometimes in March, when I was sacked for the second time, the people who reached me first was SK. When that happened, I moved to Ajip House where Jaramogi's office was, and SK came there. Nĩ icera rĩamũkĩrĩtio na gũtũgĩrio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa thiritũ na ũrata mwega. All of us here, we are very grateful that today we have been visited by a great friend of the Jaramogi family, a great friend of Baba, Chairman SK Macharia. We are truly grateful. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ũmwe wa arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko maithe wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩwe Mzee Weston Kirosho. Na nĩ igongona rĩrathiĩ na mbere mwena wa Thome kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu ngĩkũguthũkia kuo o hanini tu nĩgetha tuigue marĩa marathiĩ na mbere. Kumbe mkoshojo namna hiyo. Lakini kabla akuje sitapata nafasi ya kumuita, ataitwa na mwingine mmoja wetu. Nataka tu kuomba bwana Governor, tafadhali kuja uongee na watu yako, endesha kipindi chako. Ukimaliza tafadhali uite CS Miano. Na mnajua nyinyi watu wa Laikipia, huyu Miano ni mtoto wetu hapa Laikipia. CS Miano ni mtoto wetu ya Laikipia. Kwa hivyo usisahau kuita Miano mtoto wetu akaribishe hawa wengine. Ucio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũri agĩthiĩ na mbere na kũnyita ũgeni atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩu rĩa mathiko ma Mzee Weston Kirosho ũrĩa nĩ ithe wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kirosho Kanja. Na nĩ igongona rĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ atĩ mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ ũrĩtie a Kenya othe gũikarania na thayũ thengia ya mĩario ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ ateti ya mũgayũkano. Mokĩrĩire gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mũtai wa Kahiga na mũrunawe wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga makiuga mĩario ĩrĩa maraikanĩria ndĩrarĩmĩra ũrũmwe wa kĩbũrũri ĩndĩ nĩ ya kũgayũkania mũingĩ. Ukiri uguo ni moritie a Kenya othe kurumirira nginyo cia president wa na hau kabere Uhuru wa Kenyatta na mutigiri Raila Odinga aria marakoretwo makirimira thayo na uiguano wa ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya. Mongereire ati mĩario teno ndibataire gukorwo ikirutwo ni atongoria a ngathĩ ya ũgavana kuona marĩ na arũmĩrĩri aingĩ na mbeũ njĩthĩ mamehokaga kũmonia njĩra ya ũtongoria na nĩ mutino makimerekeria na njĩra ya mũgayũkano. Ithuĩ tũrĩ ta andũ anini nĩ tũrathoma politics iria iroka
na nĩ twenda gũthoma politics itarĩ na ũkabira orona hanini, na nĩ tũtingĩenda kũgĩa na mũrũgamo wa kĩkabira. We mwena Gladys Wanga-rĩ, harĩa mũrenda gũcokia bũrũri ũyũ-rĩ, tũtiramenya nĩ ha tondũ mũrauganĩrĩria ndiĩ ta kĩ. Ithuĩ tũrenda andũ makona thayũ, ndikwenda andũ mararia mĩario ĩramahĩngĩca kũhũrithania andũ bũrũri ũyũ tondũ nĩ tũkwenda tũkorwo twĩna thayũ bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ maũndũ mena masikitiko mũno kuona atĩ ũmũthĩ gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ na gavana wa kũrĩa gũndũ gũgĩtwo Homa Bay County atĩ moete stage rĩu gũikanĩria ciugo cia kũrehe mũgayũkano gatagatĩ ga ithuĩ andũ a Kĩrĩma na andũ a Nyanza. Ithuĩ twenda kuuga atĩrĩrĩ, ĩyo ti stand ya andũ a Kĩrĩma na ti stand ĩyo ya Gladys Wanga, ti stand ya andũ a Nyanza. Icio nĩ stand ciao wenyewe tondũ ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra gũcoka kũrĩa twarutirwo. Nĩ tuonire Mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi nĩ morĩtie maheo mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa tabarĩra iria thirikari iratwarithia na mbere. Maugĩte tabarĩra ta cia waki wa nyũmba cia bei ya thĩ ũndũ ũmwe na waki wa thoko kaingĩ itiraguna aikari a mĩena ĩrĩa iratwarithĩrio. Na nĩ ugĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ athuri a kĩama kĩa rũhonge rwa Dagoretti ya mũhuro makiuga mbeũ njĩthĩ ya mangĩheo mawĩra nĩ mekũhota gwĩkũra harĩ ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa ũratarĩria. Makĩaria mũcemanio-inĩ na atongoria a matũra thukuru-inĩ wa PC Kĩnyanjui Dagoretti ya mũhuro, mbeũ njĩthĩ aya morĩtie kũheo mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa mĩbango ya ũthii wa na mbere na ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari ta waki wa nyũmba cia raithi na ndonyo cia kĩrĩu. So Kenya tuna urge sana kama mavijana wa mtaa yetu, tuna urge sana at least tupatiwe priority kwa hizo soko kwa mjengo. Kuna watu wengi sana pia hapo wameenda kwa hizo mjengo. Saa zingine anaambiwa leo hesabu ni kidogo, kuja kesho anakuja pengine napata chance ni kidogo. At least to deal na vijana viongozi local, no at least vijana pia tuweze kuona vijana wetu kwa hizo soko wakitengeneza. Makinyita mbaru ũhoro ũyũ athuri a kĩama kĩa Dagoretti ya mũhuro maugĩte mĩekeo gũkorwo arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũra mbeũ njĩthĩ arĩa marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia na kũrĩa manyitanĩire kũmarĩria igeria-inĩ rĩa kũmahonokia. Juzi tena tumeshika wale wanakula ile pare ndonyo, wale wamesumbua sisi na tunakaa nao every Thursday. Utaona hiyo matokeo baadaye. Nao aikithia a thayũ matongoretio nĩ Oliver Chilaba matitigĩtwo na thutha na kũrĩa morĩtie mũingĩ kũnyitanĩra nao arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũiga thayũ matũra-inĩ ma Dagoretti ya mũhuro. Amani inafanywa na wewe na mimi, tunapojiunga pamoja tunaweza leta amani mahali tunakaa. Andũ-inĩ hamwe cio wotuginota na Inoro FM kuma rĩruta Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na magana ma arĩmi a ng'ombe cia iria kuma Gĩthũngũri nĩ mekũgunĩka kũrũmĩrĩra ngirimiti gatagatĩ ga kambuni ya Gĩthũngũri Dairy Community Sacco na bengi ya thĩ. Ngirimiti ĩno ĩkũhotithia sacco ĩyo kwamũkĩra kĩgĩna gĩa ciringi nuthu bilioni kuma kũrĩ bengi ya thĩ nĩguo kũhotithia arĩmi a ng'ombe kuona ngombo na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu iria ikũmateithia kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Na obitha mũrũgamĩrĩri wa society ĩyo Charles Kioko augĩte nĩ megũtigĩrĩra arĩmi nĩ mamũkĩra ngombo ici na njĩra ya raithi. So GDC strategically is going to use mobile digital lending to make sure that we absorb these funds as fast as possible. Short-term loans, 1 month, 2 months, 3 months. Nake obitha mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya AVLC ĩrĩa ĩrateithĩrĩirie gũkinyanĩria ngirimiti ĩno kuma bengi ya thĩ nĩwe Andrew Kanyotu augĩte muoroto wao nĩ kũhotithia arĩmi kuona ngombo cia kũhũra njeki ũrĩmi wao. A global approach to first of all managing the risks and having proper channels of distribution through partners like the SACCOs, GDC, for example. You are able to manage that risk and you are able to convince the people who have funds. As I said, there are a lot of funds out there. Na hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩyo mũikarĩri gĩtĩ wa hũri biacara nini mwena ũcio James Ndung'u nĩ akinyĩrĩirie bata wa arĩmi makomba makarĩha ngombo ciao nĩguo ikahota gũteithia angĩ. Tunafundisha wafanyabiashara jinsi ya kukopa na kulipa, kukopa na kulipa, kukopa na kulipa. Mzuri inatosha kukupatia pesa fulani na kupata mkopo fulani kwa sababu wewe ni muungwana. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Akenya no mathiĩte na mbere na gũtetia mawatho merũ marĩa mahĩtũkirio nĩ mũtongoria wa bũrũri kiumia gĩthiru.
Na uria urehete urugari makiria ni wa kuramata uhuthiri wa nenda aria marĩtie na metha itu ya mohoro maugite ino ni njira ya thirikari kuhotomia wiyathi wa Akenya wa kwiyaria. Na miario yokite orire igoti rirarugamirie kwa ihinda gukinyanirio kwa watho ucio nginyagia cira urio handitwo wambe uthikiririo. Ni mwandiki witu Patrick Njoroge uraithirania riboti iyo. Thikũ nini thutha wa President Ruto gwĩkĩra kĩrore mendekithia matiganĩte na kũmatua watho, Akenya nĩ monekete nĩ kũrarakwo nĩ matua ma President Ruto, makiuga mawatho maya nĩ ma kũhinyĩrĩria Mũkenya na kũmũtunyũkithia kĩhoto kĩao. Mamwe ma mendekithia maya nĩ kũramata nenda cia ũkinyanĩria, makiuga nĩ kũgitĩra ciana kumana na wĩkinaĩ ng'enda-inĩ, kwendia honge na kambuni cia mũingĩ hatarĩ gũkuruhania mbunge gatagatĩ ka mangĩ. I'm very shocked when the president declared that Raila Amolo Odinga is dead and is signing the 8th Amendment Act, which is contrary to our constitutional rights. The current speaker, who is on the stage telling us that he did good to sign the Amendment Act. No makomithĩtie ambunge makiuga handũ ha gũtetera Mũkenya maramũkĩra mahaki na kũhetũkia mawatho marĩa marahatĩka Mũkenya wa kawaida, ona matathũrimĩte ũritũ ũrĩa wĩ mawatho-inĩ maya. Because the bill is coming in the parliament. This is a bill which is going to compromise the citizens and to allow corruption to continue. Right now we shall not have whistleblowers because their mouths have been shuttered. We have 15 hours from now, after which if you say anything, you will be arrested, even without the consent of the court. Nĩguo kũrehe mogarũrũku harĩ ũtwarithia wa na mbere wa bũrũri na gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũtongoria mwega thirikari-inĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mĩeke ya ũtongoria na kwĩyumĩria na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 na matigetĩkĩre kũguorohio makĩrũĩra ihoto ciao. Speak of the National Assembly and MPs. Na wale watu ndio cycle. Young people mmesoma, jitokezeni. MCA itawalemea. I normally speak. Hii mambo na MP itawalemea. Usifiki hata katiba imetupatia nguvu zaidi. You have to pay a little. Usimame kama MP. Hasa young Kenyan. Hiyo kidogo unaweza simama kama MP. Na usi agenda yako. Mathiĩte na mbere na gũtetia nĩ kĩrĩa maraiga wĩyathi ũrĩa atongoria ta mũtigairĩ Raila Odinga marũĩrĩire wa kũhe Akenya mweke wa kwĩyaria na kũheana mendekithia mao. Thirikari ĩhiũkĩtie wĩyathi ũcio ĩtekũrora maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Mũkenya. From the coast up to here, and you are pressing the government. I'm very painful. I've been the government. I stood 2007. I stood 2013. Let us have political stand to crush this regime. I cannot press something wrong. If I'm pressing, I'm killing my son. Let us stand to crush this amendment. Ona thengia woguo kũrĩ na mwĩhoko thutha wa igoti nene kũrũgamia kwa ihinda kũrutithio wĩra kwa watho wa ũhũthĩri wa nenda nginya rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi Notana Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa wahuhĩrĩria irio ciaku ndawa ya kũraga tũrũgi na tũtambi, wĩragwo weterere thikũ cigana ũna nĩguo ũtue, ũruge kana ũtware thoko. No nĩ ũĩ atĩ rĩu kwĩna ndawa ũrahuhĩrĩria irio ciaku ũmũthĩ na rũciũ no ũtue, ũruge na ũtware thoko, ũkendie na ti ũgwati mwĩrĩ-inĩ waku. Ndawa ĩno ĩtagwo Agripest kuma Kapi Limited. Agripest ti ũgwati kũrĩ we mũhũthĩri, yũragaga tũrũgi na tũtambi tuothe tũrĩa tũthũkangagia mĩmera yaku. Ĩrarũmbũiya mũrĩmi wothe
yothe neronekana na ithimi cia kuma mililita 50 niguo menye maingĩ megie Agripes. Nyitania na Inoro FM oro muthenya tukihagaria. Viusasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni twari uhoro wa maguta ma nathi ma nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ tamenda na tuona mehaka mũno tukirwo nĩ megũtũma njuĩrĩ citũ iraihe. Maguta ma nĩ makoragwo me mega kĩanga na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathambia njuĩrĩ yake kana ĩrĩa twĩtaga shampoo treatment. Maguta ma coconut nĩ makoragwo magĩũka wega mũno, no nĩ ũndũ nĩ maguta maritũ nĩ matũmaga njuĩrĩ ĩgĩe na gĩko na ihenya kana ĩkongania gĩko na ihenya, nĩkĩo gĩtagwo na kĩmonimoni build up. Koguo kĩmahaka matiendaga kũmotwo me maingĩ na nĩ makĩbataraga mũndũ agathambagia njuĩrĩ yake kaingĩ, nĩ amu ĩngĩikara na build up njuĩrĩ yaku nĩ gũtuĩkanga ĩtuĩkangaga. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nina nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ũkĩrĩ mwega ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, ona ni ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, ngahonoka ngamenyererwo, ngarĩithio na ngagitĩrwo nĩ Mwathani. Ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete ndoka na nĩgetha ũtwarane hamwe, tũmanĩrĩrie hamwe, twĩkĩrane hinya hamwe, twĩhoke Ngai, twĩtĩkie Ngai mũno mũno makĩria, ona tũhoyanĩre na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai mbere. Na karibu sana, ona mahinda maya tũragĩthiĩ na mbere, arutwo nĩ marahinga thukuru, arĩa angĩ a form 4 nĩ marambĩrĩria kĩgeranio, kwĩna grade 6 na grade 9 meteire kwambĩrĩria kĩgeranio, na maũndũ-inĩ marĩ mothe no gũkwagĩra. Tũkũringana nginya nĩ kũhoera ona arutani a university cia mũingĩ, nĩ tondũ nĩ magomete kũgĩa na ũiguano na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu ona maũndũ marĩa maragũthĩnia na marakũgia na marĩa matũgiaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ, Ngai eyonanie na tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na mũno mũno makĩria tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra ciĩranĩro cia Ngai, tondũ nĩ na amen, ciĩranĩro cia Ngai, na Ngai nĩ ahingagia. Ngai ndangĩtwĩrĩra ũndũ age gũtũhingĩria, age kũũkinyanĩria, age gũtwĩkĩra ũguo atwĩrire, tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. We ndahana mũrũ wa Adamu kana oige atĩ eranĩre age kũhingia. No gĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ ũkora ciĩranĩro nyingĩ mũno, the promises of God iria ciĩranĩrwo, no nĩ ngamwĩkĩra, no nĩ ngeka, no, na nĩ kĩndũ ciĩranĩro 8,810 ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Wathi kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩkĩo gĩ ciĩranĩro nyingĩ mũno, nĩ tondũ kĩna ciĩranĩro 7,760. Wathiĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩ ũgũkora kuma ũhoro wa gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ũgũkora ũhoro wa ciĩranĩro 1,104. Ũngĩthoma ibuku rĩa gũcokerithia Maathani hena ciĩranĩro 133.
na hatire chapter ĩngĩ ya Bible ĩciĩranĩro nyingĩ ta Deuteronomy 28 atĩ mũngĩgeka no nĩngamwĩkĩra no irathimo ici nĩ ikamũrũmĩrĩra no nĩ atĩ mũngĩkaga gwĩka no irumishi na ici nĩcio mũkagaya. Nĩyo nĩ Deuteronomy 28. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, twabatiĩ gweterera Mwathani. Na nĩ ũkũririkana ona Isiraeli manyitwo mĩgwate kũrĩa Babylon. Ũhoro wa Ngai agĩtũma mũnabii Jeremia akere andũ mĩaka nĩ 70 magatũra kũu manyitĩirwo mĩgwate. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ anabii marahũkĩte na mokĩrĩte makahenagia Isiraeli makameraga atĩ matigũikara mũno matigũtũra mũno ithamĩrio atĩ megũikara gwa kahinda kanini macoke mahũndũke na meherere kũrĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ ya Babuloni. Na nĩ atĩrĩrĩ Jeremia akĩmera atĩrĩrĩ nĩ mĩaka 70 na akĩmera atĩ ũrĩa mũgwĩka rĩ tamaka mũgwaka nyũmba cianyu mũrĩikaraga gũkũ ona mũhikanie ona ningĩ mũhoe thayũ ona mũhoere kũgacĩra kwa Babylon nĩ tondũ nĩ mekorete kuo. Ta imagine rora maũndũ macio. Na maũndũ maya nĩ andũ marĩirio magereire ruo rũingĩ mũno na mathĩna maingĩ mũno makĩria. Ona angĩ nĩ merĩgagĩra atĩ nĩ makoima kũu manyitĩtwo na magatwarwo na makanyitwo mĩgwate. No nĩ atĩ Ngai ndamerire ekũmeheria kũu orĩo no amerire makaringa mĩaka 70 kũu manyitĩtwo mĩgwate. Na kĩmera meciria marĩa ndĩramwĩciria namo nĩ mega na nĩ mathayũ na nĩ magũtũma maũndũ manyu mothe magĩrĩre. Ũgĩthoma ibuku rĩa Macaka 3 mũhari wa 22 nĩ ũkora kĩrĩkanĩro gĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ nĩ gũtuĩka tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ũragerera nikio matakũninĩte nĩ mũrimũ nikio takuĩte nĩ mathĩna nĩ mathire nikio tatahĩtwo. Ngai arĩ ona tha, Ngai no aragwĩciria wega, Ngai no arakũrũmbũiya na ũmenye mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ mũno makĩria. No Ngai aratwĩra nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ nginya marigĩrĩrio ma mahinda. Tha ciake cierũhagio mũthenya tũikara hakuhĩ na Mwathani. Na tondũ nĩ twetereire Mwathani nĩ wetereire Mwathani rĩ rĩngĩ nĩ wone wĩra rĩngĩ nĩ ũgĩe mwana rĩngĩ ona ũkorwo wĩ mũritũ wĩ mũtumia waikara kwĩria kũheo mwana ndekoima na maũndũ marĩa mangĩ na mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ macio ũragerera no gwa kahinda. Ngai no egũka nĩ kũrũgama na ciĩranĩro cia Mwathani nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ona kwaritũha ona kwarũra ciĩranĩro cia Ngai nĩ ameni. Nĩ okaga na gacihingia nĩ okaga na gacierũhia nĩ okaga na karũmbũiya andũ ake. Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria. No egũka kũhingĩria no egũtũhingĩria no ekũhingĩria no arĩtũhingĩria ithuothe nĩ tondũ ciĩranĩro ciake nĩ na ameni na nĩ acihingagia. Arokũhingĩria kĩhingĩria arotũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ ona rĩa Roho Mũtheru. Uga amen ũrĩ harĩa ũrĩ. Ũyũ Sara Kei haha nĩ na ameni. Twigwate yera ndimo ona twatweka
rä kå rikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Shesheni hakuwe nawe. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na ameni. Thengio Sarah K mitambo-inĩ ya Inoro FM na tũtũre twetereire Mwathani na tũrũgamĩte ciĩranĩro-inĩ cia Ngai nĩ tondũ nĩ na ameni. Na twarie na gĩthũngũ tuge standing on the promises of God. Na mana ti itherũ na tũtũre twetereire ciĩranĩro cia Ngai nĩ tondũ nĩ acingagia nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Kana tiguo James Mbogua na Savashinume ona John Wakahedimeni na Ivrin Gĩthua nĩ ndamuona tũgĩthiĩ na mbere ona Rachel Njenga irathimo cia Ngai nĩ na amina nĩ acingagia. Kana tiguo Charo wa Nyarivo ona Shosho wa Waruhio na Mutonya wa Plaza Santi sana na poreni sana rĩu mũtigĩtwo nyũmba ya mwarimũ Jeremia Goshiwanku Kamurukia Jumatatu rwa Kagathanga Kiambu. Poreni tena sana na Olivia Kevas ni ndamuona ona Hesab Chief wa Korea Keifafu na kajira geithia andũ a Korea Keifafu arajira rĩo Korea Embakasi Military Barracks School gĩthiĩ na mbere na gũthoma Savashipu na maũndũ magĩre mũno makĩria. Ndona Moses Mwaura akĩnjĩra arĩ Korea wa Rũkũ Kangemi hepore family ya Monica Duta nĩ gũtigwo nĩ mwana wa Warani Chege ũrĩa nĩ member wa Jerusalem District na PCA Kangemi na andũ maracemania PCA Kangemi kuma thinashara. Pore sana ona kũrĩ family ya ingĩ iragerera moritũ mwanya na ngũririkanie kũrĩa gwa View sasa ũkĩrĩ na kanya kega mũno ga kwĩrorera video cia mathekania Blockbusters telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no ihotania kĩmanjĩka kĩa mbeca bari 50 o mũthenya 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ gĩa ciringi milioni 2 na nĩ mbeca bari kũrĩa kwa Jipange na View sasa nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Subscribe ũrathiĩ paybill number 724-177 account number ni namba yaku ya thimũ coka wĩkĩre ciringi 50 wirorere content wa mũkire point 60 na ũrĩa content maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya kũhotana ĩrongerereka. Na Jipange na View sasa nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000276. Shesheni hakuwe nawe. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka ciĩranĩro na kwĩgiritania na Mwathani na kũmwĩhokera na mĩtũrĩre itũ.
nĩ wega na no wega tũmenye atĩ mathĩna mekuo na mathĩna nĩ mamwe na andũ, na thĩna ndũrĩ mĩri, na thĩna ndũtũraga, na thĩna ũcio wĩ naguo kũrĩ o mũndũ ũngĩ wĩ handũ hangĩ ũragerera thĩna ũcio. Na Paulo akĩandĩkĩra Korintho marũa ma mbere mũrango wa 10 mũhari wa 13 amerire ciugo ici ngũkũmĩrĩria nacio, akĩmera mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe, na rĩrĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria, no hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio nĩ arĩmuonagĩra njĩra ya kũhonokera nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio macio. Atĩ mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ angĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kũrwara, nĩ gũthĩnĩka, nĩ kũhara, nĩ kwaga mbia, nĩ kwaga wĩra, maũndũ macio mothe marakũgĩtĩra hinya nĩ maragĩtĩra hinya andũ arĩa angĩ. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio tũkerwo Ngai nĩ mwĩhokeku na ndangĩtĩkĩra tũgerio nĩ magerio tangĩhota gwĩtiria, nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka mothe nĩ arĩtuonagĩra njĩra ya kũhonokera nĩgetha tũkahota gwĩtiria magerio, nĩgetha tũkahota gũtoria, nĩgetha tũkahota gũtobora. Ĩtĩkia ona thĩna ũcio nĩ ũgũthira. Thĩna ndũtũragwo, thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ ũthiraga. Mwathani Jesu marĩ rũgendo-inĩ na arutwo ake akĩmera makĩre mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũgĩthoma Mariko 4 kuma mũhari wa 35 nginya 41. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire kĩhuhũkanio magĩtigĩra na makĩinaina, Mwathani akĩarahũka agĩkania rũhuho rũgĩkira, akĩmoria kaĩ mwanyihia wĩtĩkio ũguo nĩkĩ? Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na ruo na mĩnyamaro, Ngai noka gatagatĩ-inĩ ka mathĩngĩthĩ, makũmbĩ, mũtindĩkano na mũhatĩkano na moritũ ma mũtũrĩre. Ngai noka kũhoreria makũmbĩ marĩa matũgĩtagĩra hinya mũtũrĩre-inĩ, tondũ nĩwe ũhoreragia makũmbĩ. Kana tiguo Waithaka wa Thũngũrũrũ? Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho. Oh yes. Kafuiria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ uonene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we wararĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie huho citũrigicĩirie, na wona kwahotwo menya nĩwe wahotwo. Tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ, mũtige gũtangĩka, ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ. Oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩ huho na makũmbĩ, ona rĩu arĩ muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera, ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ, nĩegũkũhe kĩhurũko. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we wararĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie huho citũrigicĩirie,
niwe wako nikurikiria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Nasiugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo muhoreria wa makũmbĩ tũhorererie makũmbĩ maya Mwathani ndũkareke tũthire ndũkareke tũhuke ndũkareke tũninwo ndũkareke tũharagane ndũkareke mũtũrĩre witũ ũthire tũhorererie makũmbĩ marĩa mekuo mũtũrĩre-inĩ ona bũrũri-inĩ rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo thengio wa ithaka wa thũngũrũrũ gũkũ nĩ kwa Inooro na ndona mũndũ ũgwĩtwo Gĩkĩmarĩ kũrĩa Ikino na Sandĩranjĩra nĩguo marakũngũĩra mĩaka 40 kuma parish ya Ikino Catholic Kĩambia na mena ũhiki wa Jubilee. We wish you all the best. Ĩni na Ngai amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ maingĩ na manene na ma magegania na ikĩro-inĩ ciothe tene ona tene. Amen. Ona arutwo arĩa mareka kĩgeranio Mwathani amahorererie makũmbĩ ma kũmaka kũriganĩrwo gwĩtigĩra na kũigua guoya na mahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ndona gĩthaiga kĩendithĩria utwa grade 6 na 9 thukuru ya Beacon of Hope Academy matogotio nĩ head teacher wao Madam Pauline magĩe na ũhotani. Asante sana. Na rĩu twahorererio makũmbĩ na makũmbĩ mahorera na mũtũrĩre wahorera nĩ atĩ rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhotanĩrwo nĩ Mwathani. Kwĩ maũndũ maritũ, kwĩ handũ mũndũ ekoraga ũkaigua he nĩ kũritũ ndĩ haceke ndĩ mũconeneini ndĩ mũhinyĩrĩrie ndĩ na mathĩna maingĩ mũgokora ndĩrarigwo nĩ atĩa. Mwandĩki wa Thaburi Vote rĩrĩa akorire hau aririe na akiuga thĩinĩ wa Thaburi Vote mũhari wa 2 atĩ akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩa mũũro o thĩinĩ wa itombo ya kũu mũtoro-inĩ agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ mĩkinyĩre yakwa ĩkĩmarũmia. Atĩ Mwathani oka na twamwĩta no kana tũkĩra atũruta kũrĩa tũhatĩrio tũkahinyĩrĩrĩka agatuoya agatũruta kũu tũkwamĩte kũu tũthiribĩire kũu kũritũhĩte agatwĩkĩra mbano agakinyithia magũrũ maitũ ihiga igũrũ ĩtore ona mũndũ aigĩte tũhiga nĩkĩo kĩenda gũkĩra handũ akaigwo tũhiga ũkinye nĩgetha ndũkagwe maĩ-inĩ atĩ nayo mĩkinyĩre itũ akamĩrũmia mũtũrĩre ũkagĩra tũkĩina ndĩ mũiyũro-inĩ rwarĩ Wambũi wa Mũgeci. Mwathani arokũririkana arogũcerera itombo-inĩ rĩu ũrĩ kũu mũtoro-inĩ ũkwamĩte na ũkahata arokinyithia magũrũ maku ihiga igũrũ na mũtũrĩre waku arũmie mĩkinyĩre yaku mũtũrĩre waku ũkwagĩrĩre rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ
Mushi watu binotana. Ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Ona mutungatiri kebue we kuria gathango geithike muno Rebecca Moses mwathani arokuririkana otwekanirie kiriti kia andu manohotane no hone na ndirikana wina harambe Sunday ya mweri 2 mweri wa 11 Sunday no ngiukite kuria PCA Zimmerman kuma thaa 8 ya uteithia ukiona biro ya mbeca cia kuria biro ya thibitari na ugithi na mbere no rigitani waku na mwathani arakuonekanira maundu-ini mari mothe. Thekio muno haria hothe uri Ngai arokurathima niwega kuririkanie kuria kwa Wingu kwina matereva thomithie mena uigiririku na toguo ningi ni ati wathi na Wingu ni uraheo cashback weta customer na ni ati kugira na app ya Wingu guthi haria ha Play Store kana App Store ume download kana utume SMS kiugo Wingu kuri 20425 na nikio turoiga Wingu let's go.
muciĩ wa Tũginotana na kĩa ngũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ tũkũgatha mũno tũkwambararia tũkũgoce na tũgũkumie nĩ tondũ wa gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera ona gũtũkinyia hana tũhere na tumbũre mehia na mahĩtia maitũ no tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme na nĩ watwarĩria na njĩra nene ũhoro wa ciĩranĩro ciaku ũrĩa ũkaga na ũgatũrũmbũiya gatagatĩ-inĩ ka mĩtangĩko no ũgatũhanda wega tũkarũgama wega gĩtwĩkĩre o toguo kiugo gĩaku kĩaria nĩ tondũ nĩ kĩama na nĩ gĩtũraga na hinya na nĩ gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie rĩu ithuothe tũkĩrĩ moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha twane na ithuĩ ikare na ithuĩ tũrũmbũiyo tũhonie ũtũmĩrĩrio twĩkĩre hinya ũtũthondekere njĩra kũrĩa gũtarĩ ũtwĩkerie magaro na ihũndũkĩro ritũ ũtũgitĩre ũtũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ũtũmagĩka igeranio ona thukuru ikĩhingwo mwathani ona hĩndĩ ĩyo megũkorwo holiday ona nĩtũretĩkia mũgomo wa arutani a thukuru a university cia mũingĩ mwathani ũkĩnyamũthia nĩtũrenda gũkwĩhoka mũno na gũkwenda na gũgwĩtĩkia na gũgweterera rĩu mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo na bũrũri witũ ũririkane na maũndũ maguo ũririkane mawĩra maitũ biacara citũ mĩtũrĩre itũ mĩkĩre itũ ya maũndũ ũhonokiera matahonokete na manokete matũrie kĩongo kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku twarana na ithuĩ ikara na ithuĩ thiania na ithuĩ tũrania na ithuĩ ũtũmenyagĩrĩre ũikarage na ithuĩ na ũthiage na ithuĩ ũtũneana moko-inĩ maku wega waku ũrotũigana thayũ waku ũtũhe ona ũtũkinyĩrie kĩrathimo gĩaku rĩu tũgĩtũra tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũigua na nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio ũkĩrathimo na ino na thama kuruhaine narĩo ona ina nyũmba yakwa na tũgũbataire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 nĩ kaba kũgwa moko-inĩ mega moko ma mwathani matũnyitĩte na moko macio mega ma mwathani ũikarage ho no tũrage ho na nĩho ndagũtiga na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru gĩikare nawe gĩthiĩ nawe na gĩtwane nawe na gĩtũranie nawe rĩu na hingo ciothe tene ona tene uga amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na ndakena nĩ gũikarania nawe ũrathimwo nĩ mwathani njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na nĩ atĩ Fidelis Wang'ang'ani egũka ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania nao team kũihũria Joy wa Macharia Jomo wa Nyathira anĩo rĩu maraingĩra na nĩgetha nao moerere hau hangĩ ũgĩtinde wega na Ngai agĩkũrathime amen na maũndũ maku magĩkorwo me fit na makorwo me mega njĩretha nĩyo ndĩretio nĩyo ndĩretio nĩ com sita kana wanjĩra hetagwo atĩa nĩ multi streaming kana Castro nĩ Madam Castro Madam Castro andũ oranjĩtia Madam Castro ĩtagwo atĩa Jomo Castro Madam Castro nĩ Castro yetagwo Madam Castro under stress nonaga agĩtinda ũkĩnegena okuyarĩria otherwise how are you doing? I'm fine and good. We missed you yesterday. Yesterday I went there's something that I'm preparing for you guys at Nokras Riverine Sagana on 31st of October. So that is where I was yesterday. Next week. Yes, on Friday. Yes. I went there to prepare something good, something nice for you guys. Basically that is where I was yesterday. We really appreciate and wish you the very, very best in your endeavors. Yes. Thank you so much. Yes, and may God go before you. Thank you so much. Welcome. How are you, Mr. Gitema? I'm well, Miss Macharia. Well, imagine what respect. You imagine we Gitema.
Reko ima wega. Etagwo Edu. Etagwo Edu. Asa no arwari kafe utaro kemweta Edu. Akurogeta ogitema. Nyabitia gwitu. Gitema. Baitha for real. Baitha twakora tugetagwo uguo. Wetwa ngari, wetwa gitema. Muturi. Etagwo mweri. Asa no andu batijwe tha mweri. Riu ugu niguo wetagwo. Wandu akora getagwo. Yakwa ndio marada gutwaria githungu manyu mutue ma gikuyu. Asa no meri andu makoi muturi. Muturi. Kuru ma wita tha mweri. Na mweri. Wacoka ugakorwo ni uriganiro niguo witagwo. Thimo mugete tha mweri mwere. Okianjoithia ng'ombe. Muturi ana gwitwo auge kenjeterete tha mweri uria wa mama ita matatu. Ni we amwaka weterere uthikiriria no uragwita. No miaka ni gakorwo ethiathiite. Gitaranio. Nigenda kuona muturi akura. Na mukanyona. Keep in touch. Wajera mukwanju. No gutire mundu hana gutanga andu. Ta Jomo akura. Jomo hana kuriganirwo. Eni. Hana kuriganirwo. Eni. Utondoira. Na kurakara na ihenya. Wabatia blood pressure. Imagine mundu ina maundu macio mothe matatu samanitie nake. Nena banga. Netagwo gitema riu imagine. Ati no arase harugiri. Ewe nawe wakorwo hana gwika atia? Hana ni ukorwo tu ndimwendi Ngai muno. Hana ukorwo itare iduga hakwa. Asa wewe hana gukorwo gututanga kurakara na ihenya. Kwenda attention. Utindo gikuma ndu kimakanagio horo wa Ngai. Kwa gwika uria Ngai arenda. Hau ni hega. Rake njoeri. Abuthikiririe kendikie. Na coke riku hana riro aria makura pio thuri. Ahana kwenda kuikaria nigetha age na ngwataniro yake na mwathani. Aume nyumba yake na wife. Akire taguka ithuri aurugire. Athigathingira. Na kia join Joy hana kwenda attention. Hana kwenda attention ni. Tura ciana ciake. Mutioka mudore ati mutioka mudore kana nyendie mugunda. Murenda ngue. We ati murenda ngue muriage bia cia copyright cia nyimbo ciakwa. Na ende andu batigania na muthuri anake agithio kuikaria bandu bire asa ndiana mugunda na giaka ni ana kuriganirwo ni tothire na muthuri ndimukore kuu ni ndainoka it is so nice Ngai ni ndakura no nginya ngacoka kwa muthuri ko ni ngakora no matitene ni miaka ndwezi ati wi haraihu ona reke tukone twendi ni mingi 10 iwakari ndi akaira kugia andu itura ana kuingira ni cibo wiki kana kwagira miratina kari ara gukerura nyamu ena nginya wake ni den na kama ode ana akura niguo akambia guthimo githi a backslide unini ne wake aturire Ngai akahaguka akura Ngai otherwise for we are fine and good. Aya tumekuja karibu na umuthi muthenya wa Thursday where twaragiri horo ye youth and talent negwo umuthi tukona mugeni witagwo Commander Joki negwo wagithi ndugithi na wega we Jioni hapana yes Jioni nani mugekujo haya Gurumara les Gosho mimi napendaga Gosho Gosho atakuja kuweka makasta ile kasta kwanza kama utamabariki Madam Castra ito Castro kani Castra itagote Gosho Castro itagote Bogwe itagote to Castro itagote Casta no kura ugu no kura Madam Casta nijuwe kaso Madam Casta ti dawe go nawe either Madam Casta mainstreaming multi-streaming Nini Madam Casta mainstreaming multi-streaming online ali theso sidano ya Piriton ya kome muthenya umwe ekore agokera hindi ya kera ndagikoma ari ore delitura ndaigua delitura gire buruka ora atia thirikari ino ri indo nduraigua naki mutinde wega ana ino kana good afternoon thank you kurikiria ni riari menyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro
Inoro Miaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 8. Gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ni athiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo thutha wa gũkuruhania mĩario ya gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Na atongoria kĩama-inĩ kĩu kĩa DCP kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte mĩario ya Wanga na arunake irarongoreirie gwaka Gachagua na kĩama kĩu ndoro ya mũndũ kĩũmbe, makiuga mũndũ abatie gũkuithio mũrigo wake arĩ kĩũmbe no ti gũkururia marĩtwa mangĩ. Robert Wamaina niwe ũrĩ na ici. Ameba ya kĩama kĩa DCP gũkũ Naikuru mabororokete mũthenya ũmwe tu thutha wa ndundu ya ameba kĩama kĩa ODM kũruta mũkana mũhiũ kũrĩ mũtongoria wao Rigathĩ wa Gachagua Daniel Boro, mũteti na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kuma Girigiri Naikuru, akiuga mĩario ya ameba acio kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ya gũthingithia ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ, noguo atongoria acio mabatie kunĩra kanua ithegĩ na gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ta mũtongoria ũkĩaria nĩ wega ũkamba gwĩciria keri ukamenya atĩ na kũrĩa ũrarĩria ũhoro wa andũ kwĩna andũ aitũ a nyũmba aitũ marutaga wĩra kũu. Ũkĩaria mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ menyera nĩ kũrĩ andũ aitũ mena kũu, andũ nĩ tũhikanĩtie nao, kwĩna andũ mahikanĩtie nyũmba aitũ. Kuo ũkĩaria mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ menyerera mũno, gũtirĩ mũndũ watũmĩte Mutahi wa Kahiga kana gavana arie kwa niaba ya kĩama gĩkĩ gitũ. Koguo gavana kana Wanga atie gũkuruhania mĩario ya Kahiga na kĩama gĩkĩ gitũ kĩa DCP. Kũringana na mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa DCP gũkũ Naikuru nĩwe Simon Sankale ole na ciĩkũ agĩkĩrĩra nganja kĩhumo kĩa mĩario ya Kahiga na ũmemba wa kĩama kĩa UDA, akiuga gũkinyĩria rĩu gavana wa Nyĩrĩ nĩ mũmemba wa kĩama kĩrĩa kĩrathana, noguo mũrigo wa kĩama na ngwatanĩro ndũbatie kwerekerio kĩama-inĩ kĩao kĩa DCP. Gavana Kahiga Mutahi yeye sio spokesman ya Wakikuyu, yeye sio spokesman wa chama cha DCP, ili kwamba kila ambacho anachosema kiweze kujulikana kama kwamba kimetoka katika mlima wa Kenya. Kuna wazee pia nimeona wakishikana na Gladys Wanga wakisema kwamba hawapati leader Rigathĩ Gachagua hata kubaliwa kwenda katika eneo la bonde wa Bondo kwenda kumtembelea yule Ida na familia yake. Haya ni matamshi mabaya sana. Atongoria ya rĩu makiruta mahĩtia Kenya na arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM nĩ gũkuithia gĩtaro kĩa Mount Kenya. Mũrigo wa mĩario ya gavana Kahiga thengia wa gũkorwo nĩ aracũngire mũhera mũthenya wa ira. Ithuĩ tũrenda kũrũgama ũmũthĩ twĩthambe moko mũthuri ũcio wĩtagwo Kahiga wa Mutahi, tukiuga ithuĩ tũtimũĩ ti wa kĩama gĩkĩ gitũ kĩa DCP na ndarĩ atuĩka registered member wa kĩama kĩa DCP. Kahiga wa Mutahi aumĩte kĩama kĩa UDA nake party leader witũ aumĩte kĩama kĩa DCP. Gladys Wanga na twambe tũkũhoe mũhera tũkwĩre nĩ pore mũno, ndũgatũhũre ũkĩhũra mũndũ ũrĩa o mũndũ oerwo ikinya kũringana na mĩario yake we mwene we kĩũmbe. Mũndũ gũkorwo akĩaria toguo niĩ ndĩraria ta Mũgĩkũyũ tikuga atĩ rĩu ndaria igũrũ rĩgiĩ rũrĩrĩ. Ũcio nĩ Kahiga wa Mutahi, ti andũ a Nyĩrĩ mararirie, na mahĩtia ma Kahiga wa Mutahi tũtigũhota gũkua ta rũrĩrĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Arutwo amwe kuma University-inĩ ya Moi mwena wa Eldoret rĩu nĩ mambĩrĩirie kũhũndũka na mĩciĩ thutha wa mathomo kũhotoma ma university-inĩ ma mũingĩ. Nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani ũrĩa rĩu ũingĩrĩte thikũ ya 37 na atongoria kĩama-inĩ gĩa gũtetera arutani thukuru-inĩ ũcio maugĩte rĩu thukuru ũcio ndũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere thutha wa arutwo aingĩ kũinũka. Salome Murugi nĩ aramũrĩka ici ciĩgiĩ kũhotoma kwa mathomo. Atongoria a kĩama gĩa gũtetera arutani a university bũrũri-inĩ WASU rũhonge rwa university ya Moi ya Eldoret marauga atĩ cukuru ĩyo ndĩrĩ na arutwo oro hamwe na arutani thutha wa mũgomo ũcio ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa marauga nĩguo ũtwarĩire arutwo kũinũka. Matongoretio nĩ mwandĩki wao Busolo Wekesa marauga atĩ matigũcoka wĩra-inĩ nginya rĩrĩa thirikari ĩkũhingia mabataro mao. As we are concerned, there's no activity, no academic activity that is going on in Moi University, and in fact most of our students have, after staying around for the 30-something days and have run out of their monies and whatever, is a very unfortunate situation, have been forced to go home. So as we speak today, Moi University is a ghost university. There are no students and there's no activity that is going on. Hau kabere
arutwo a university ino nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ikĩingĩrĩra na kũnina mũgomo ũcio, makiuga atĩ nĩ matete mahinda maingĩ ma mathomo. Na naomba tu serikali iweze kuja kutusaidia hasa sisi wanafunzi wa Moi ambao tumeteseka miaka nenda miaka rudi. Hakuna mwaka ambao huwa unaisha kama hakuja kuwa na mgomo hii Moi. Na mwaka moja wa Moi unakuta ni miaka 3 academic calendar. Ndio maana tumekaa sana hii shule. Tunaomba tu wanasiasa waache kuzunguka nchini Kenya wakipeana empowerment ambayo isaidiwe. Wakuja washughulikie masuala mawili. Appealing to the government, the Ministry of Education and stakeholders, please find a way to resolve this crisis urgently. Allow us to sit for our exams, allow us to graduate. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Na thutha wa makiria ma mĩaka 4 ya wetereri, rĩu waki wa barabara ya kilomita 68 ya Njabine gũthiĩ Gatũra nĩ ĩrĩa nyitithanĩtie kaunti ya Nyandarua na Murang'a kuma Njabine kina Ngobu ũkirie kũrĩka. Barabara ĩno nĩ ya bata harĩ ũrĩmi kuona nĩ ĩtanyĩtwo kũhũthia ũkui wa irio gatagatĩ ga kaunti icio cierĩ. Simon Ngũria tutirihire na riboti ĩno. Waki wa barabara ya Njabine gũthiĩ Gatũra ĩrĩa nyitithanĩtie kaunti ya Nyandarua na Murang'a wanjĩrĩirie mwaka wa 2020 na ũgĩcoka kũrũgama mwaka-inĩ wa 2022 nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, no thutha wa tabarĩra ya gũcokereria kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ rĩu ĩkirie kũrĩka. Tabara ya kuma Gatũra gũthiĩ Njabine rĩu ona nĩ ĩrĩkĩtie gũkĩra mũhaka wa kuma Murang'a ũgoka Njabine na nĩ ĩkĩrĩte na nĩ tũrakenio mũno tondũ nĩ tũrona thutha wa matukũ matarĩ maraihu nĩ tũkũmĩona ĩrĩkĩtie gũkinya Njabine. Koguo ngakenera mũhecimiwa witũ ngatho, ona biacara citũ nĩ igũkĩra tondũ indo nĩ iriumaga Murang'a, rĩngĩ niĩ ngauma na gatuthi gakwa ngathiĩ Murang'a ngakua tũbebe twakwa, ngakua tũboga twakwa, ningĩ ngiuma mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ ngaruta marigũ na ndũma. Koguo maendeleo thĩinĩ wa Njabine nĩ tũrĩ ona ũtonga mũingĩ. Aikari a Njabine maugĩte barabara ĩyo njerũ nĩ kũhũthia ũkui gatagatĩ ga kaunti ya Nyandarua na Murang'a mwanya na gũkũria matũra marĩa marĩ hakuhĩ na barabara ĩyo. Nĩ handũ tũrĩhũthagĩra ndagĩka nini mũno, ndagĩka ta 25, na rĩrĩa bara ĩno ĩrarĩ thũku nĩ handũ harahũthĩkaga ona mathaa maingĩ mũno tũngĩgakinya kũrĩa. Barabara ĩno ĩna ũteithio mũingĩ mũno, nĩkĩo tũracokia ngatho kwĩ Mheshimiwa Kwenya tondũ ta rĩu ũgũri witũ wa ng'ombe mwena wa Kinangobu kuma ng'ombe gũkũ gũtwara Murang'a irĩa igeragĩra njĩra ĩno igĩthiĩ Nyĩrĩ, rĩrĩa barabara ĩno yũkĩte nĩ tũrona wega wa thirikari. Ona thogora wa mĩgũnda nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra wona waki wa barabara ĩyo warĩka. Ĩno arĩ ĩmwe ya barabara kĩheri cia Mau iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩaka gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ na ĩrĩa mũmbunge wa Kinangobu Kwenya Thuku akoretwo agĩthingata thirikari mũno ĩrĩkie. Mangĩtuona atarĩ iroto atĩ nĩ gũkagĩa barabara ya rami ĩtuĩkanĩtie mũtitũ ĩhũthie wonjoria na ĩhũthie ũthii wa na mbere na bado ĩhũthie transport ya kuma Njabine gũthiĩ Gatũra. Nĩ ngoretwo ngĩona ngari nyingĩ mũno ikiuma mwena wa Murang'a. Ngaimagine korwo barabara ĩno nĩ yarĩ ho kahinda kahĩtũkangu kũndũ ta Njabine ĩrĩa twĩtaga ya mũrĩmo ĩrĩa ĩkoretwo thutha kwa ihinda inene nĩ ngĩkũrĩte. Rĩu ngona nĩ mweke mwega tondũ Njabine ĩyo nĩ ĩgũkũra. Nĩ tũkenetie mũno tondũ ta ithuĩ aikari a Njabine nĩ njũĩ mwathani twangĩtĩkĩria mwaka ũyũ ũgĩthira barabara ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩhutĩtie itũra rĩa Njabine. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.